Nĩ ũndũ wa our very good friend and musician Betty Bayo. It's very sad. It's very sad, we have lost her. Betty Bayo nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. It's very sad. Na nĩ akoretwo atekũigua wega. Ithuĩ no tugire mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. It's very sad that we lost her. Quite a young soul, very vibrant soul. Nĩ tũrutĩte mawĩra maingĩ mũno na Betty Bayo, even in the beginning of my career. Ngwĩciria na twanjia career around the same time. Ah, ngwĩciria tũtiganĩte na around only 2 years. She was always a very jovial person, the kind of person who was a vibe, na ona kũrwara gũkũ gwake, most of us did not know about it. Na actually no ti andũ aingĩ maramenyete atĩ ndakoretwo akĩigua wega. She has been battling it silently. No mbara ĩrakĩha mũrimũ naguo ũrakĩra. She rested and nĩ tũrakĩhoya nĩ ũndũ wa family, the kids especially, Ngai amahe amahe thayũ. To bear the you know the loss. Loss. Ti ũndũ mũhũthũ na hanini, quite young children, and the entire family and the fraternity. From all of us here at Kameme, pole sana, our condolence. Pole sana. We have lost a gallant, gallant person. Na we will sincerely miss her. We pray for the repose of her soul and Ngai amũhurũkie ũhoro. Yahurũke ũhoro Betty Bayo. Very sad. Na akorwo ciringi ĩno rĩ, ndiamweheranirie na andũ a nyũmba. Yes. Andũ ao. Yes. Nĩ maingĩranaga mũno na nĩonekaga mũno. Rĩu angĩ ũndũ marauga no mwaka tũthiire wa Mwangi. Wa Mwangi tũtimwaga kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Yes. Na kũrĩ ũndũ nĩ atũmanaga. Yes. Maragĩũka o king'ero. Na basi kashika vizuri nĩ Thanksgiving. Yes. Nĩ ũndũ wa kamũciĩ ga gwĩtemania. Oh. Ndio. Aha, aha. Ati mũciĩ nĩ mũkũikũ. Nĩ mũtambũrũko. Nĩ mũtambũrũko. Ũngĩona mũndũ wĩna gwake na handũ angĩhanda thara rĩ, tondũ Ũciĩ na wari. tondũ Rwakabete githĩ ti Nairobi? Yes. Ũciĩ na wari. Yes. Rĩu kahiũ rĩ, maikarangĩte oro ũguo rĩ, you see, whenever there is a mũndũ ta ũcio agĩa ageni rĩ, you expect a parking crisis. Yes. Tondũ bara ĩyo ndĩmenyerete gũpaka o ngari kĩ. Mĩkĩra. Mĩkĩra na nyingĩ. Yes. Kahiũ rĩ, no kũwe karĩ na coordination yake ya parking. One of the people. Yes. Karoka he uncle wake ũmwe wĩtagwo Sege. Sege ena Prado ĩno njerũ. J250. Yes. Nĩyo nayo nĩ mũkũikũ wa mũtoka. Na ndĩrĩ raithi. Ndĩrĩ raithi. Ĩyo kĩgwetha mbei no mũhaka ũte. Na gũtirĩ ngũrũ. Hapana, itirĩ irakinya cia kwĩrehera. Aca. Nĩ woe mũtĩ mũigũ. Nyamũ nĩ mũtĩ mũigũ. Nyamũ ya wanga wĩigĩrĩre. Twĩ hamwe. J250. Yes. Aragĩthiĩ kaiorera nkũ yake wĩtagwo Sege atĩrĩrĩ, mama, ngari yaku rĩ, he andũ mahingĩrĩirie ĩ, na hau ĩkĩrĩte ndona ta ĩngĩgũthwo ĩ. The uncle knows Kahiũ drives because he used to be in the matatu industry. Yes. Aramwĩra handũ ona ndinde ngĩũkĩra haha rĩ, kecabi ũthiĩ wĩke atĩa? Ũthiĩ ũmĩeherie ũmĩige handũ hega. Yes. Ndio. Arakĩmũne kĩ? Macabi. Na aracoka igongona-inĩ. Yes. Aikarĩte oro ũguo. Almost 2 hours later rĩ, mũgeni ũngĩ aroka. Aramwĩra, "Ah, kaĩ gũkũ Cege? Ndũĩ we ngũmenyaga na mũtoka ũyũ ũragũrire." Ĩ, auga ĩ ũkĩrĩ o hau. Aca ona nĩguo itanawona hau. Ndakĩrigwo kaĩ ĩ wakaũkire nakĩ ũmũthĩ? No ũranjĩrĩte ũgũka tene. Aca mũtokaya rĩ, ndanengera kahiũ macabi. Ogoki hau ngwĩciria ngĩciria thikĩrie mũthi. Mũthiki. Mũthiki. Abange tondũ parking hau. Tondũ anake aitũ nao nĩ makĩrĩ maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. Ĩ, niĩ kandi handũ ndamĩona ĩ. Mũthuri ti Cege aragĩa he ũndũ wĩragwo wa ngari yaku. Arauga ĩ tatiga. Ĩ tatiga ona tondũ mũraria. Arokĩra. Yes. Arathiĩ harĩa arapakĩte. J250 yake ndaramĩa. Ndaramĩona. No consolation nĩ atĩ ndarona nginya kahiũ. Ũngĩona kahiũ wage ngari rĩ. You would be more concerned. No, your heart will skip a bit. Yes. Arakiuga atĩrĩrĩ, reke ndĩmũhũrĩre tondũ hatikĩrĩ nĩ atĩa. Yes. Kahiũ, alo Kahiũ, nĩ ũranjigua? Kĩogĩire ku? Ah, aca nĩko njĩkire atĩrĩrĩ, tata nĩ akumaga ĩ. Ndauga o rĩmwe tondũ ngari ĩ hau rĩ, ndĩmwanyerie ndĩ haha karaũ ngĩcoka. Hena ngari ĩno mama nĩ mbureti. Ĩ Ngai ĩ, ndĩrakĩhĩtũka matatũ inya hamwe hamwe Ngai. Katarĩ kũigua mũiguaga wega niko warai. Hihi, niona itana gĩtĩ kĩa girigiri ngĩkinya ai. Ramuri atĩ atĩ karau. Ũgatarĩ mũtĩ. Ici nĩcio ngari. Ruto nĩ arĩte ĩno. Njigĩte anti Kariamu na ngacoka. Ndĩmũigĩte Kariamu ngahĩtũkĩra Njireti. Wĩ hĩndĩ ya Ndiko arainaina iromo. Ĩĩ. Nĩ kũrakara. Ha, ĩno aya aya aya. Matatũ no itũma wecirie gũtirĩ ngari cia bata. Ngari kũhutia ũguo nĩ gũthonga. Yatĩrĩ akĩrĩ gaciko gaciko. Na gũtirĩ thigari manjarĩirie niĩ history yakwa itakĩnda kĩa kũrũgamio. Kwanja nĩ thurutia ndĩrahũrĩrwo. Ĩĩ, aniko nĩ mũikaraga wega Ngai ĩ. Kwanja mũndũ ainga icicio. Ha, ĩgĩkirĩte ki. Na rwĩmbo naruo rũrakunia gũkunia. Ai na nĩ ũkwendi na Mombatha. Aya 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 aya. Ĩno nĩ kwenda yarũrũkio kĩanda niko warai Ngai. Sege nĩ kũnyua nyuĩte. Na no ka no kĩrĩa njagi ĩmwe. Na ikombe igĩrĩ ndĩ sawa. Hihi no ũyũ nĩ mũguĩ Ngai ai. Sege hĩndĩ ĩyo Uncle Sege nĩ agire nginya composure. Ĩĩ. Arainaina ũũ nĩ kũrakara. Arigũka mũrũwe agũrũkire. Nĩranunga nginya maraci mega gũtirĩ kĩndũ ta anga ndũkuaga ngũkũ na ngari ĩno. Anga ndũkuaga ngoima. Hii, ti mũtĩ mũigũ niĩ ndakĩmaka Ngai. Ũguo nĩguo mĩtwaraga. Kahiũ, kahiũ. Yeah. Are you out of your mind? Are your rational faculties functioning, Kahiu? You are either stupid or insane. Ah, rĩu nĩ kĩani kũrakĩrakara we. Kaiya mũndũ ũmwe bamĩrĩ-inĩ. Ya kũrakario nĩ indo cia thĩ. Ũraciĩta indo cia thĩ na indo cia thĩ hanyunja. Ah, nĩ koreke njũke. Nyamũ nĩ mũguĩ. Magĩkara nuthu ndĩ ndaramĩa. Ũgĩbucia ũguo ũgũbucia rĩngĩ ndĩ hau. Eh, ni ndĩrahũra itawa gĩtarũ. Gĩtarũ agĩtani left. No nyamũ ĩno ndĩkwenda mũndũ wĩna kũgũrũ kũritũ tondũ no ĩgũikia mũtaro. Angĩkorwo ndĩ gĩkombe na nĩguo ĩrona rĩ. Ah. Kahiũ oya 23 million Ĩ. eĩra Ĩ. aige tatawe karau Yes. Na akorwo acoka. Kariamu. Ĩ. Na acoke igongona rĩtanathira. Ona nakĩo ũguo mũtekĩraga makari maya katobu tondũ ingĩtindire ngĩkũgia. Ah. Rĩu mama ũcio ngari yoka rĩ Ĩ. aretirio cabi Ehe. na aramwĩra kahiũ ehera haha Biũ. Can you get away from my sight right away? Tondũ nĩ tũkwĩra na ũru. Ĩ. Kana Tondũ mũrathe. ngari ĩyo no ngũtigĩte mũcinga wakwa. Ĩ. Nĩ licensed gun hold. Ah, nawe korwo nĩ ngũĩ ndathũkia igĩrĩ. Stupid. No, he's a nincompoop. He's also, he has a rate of perennial idiocy. Arĩ korwo nĩ akũĩ arathũkia igĩrĩ. He's not very bright. Eh, njiguo ũrĩa ũgambaga warai Ngai, nĩ mũikaraga wega. Rĩu we nĩ ũiyagwo. Eheria ũrimũ haha, kahiũ. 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 Ta mwĩrei. Kahiũ tathengera mamagu hau we. Ndwehere hau. Ndwehere hau, ndwehere biũ we. Kamundu gagũrũkaga. We na ti bangi wananyua rĩ, ũkĩgĩtio nĩ kĩ? Na ũrĩa ũtuĩtwo arĩ mũndũ mũthomu. Thenga hau. Thenga biũ na Thiĩ macoino biũ. maku. Useless. Cio nĩ iratũ cia kũrangithia ngari ĩno. Na nĩ ngari ya gũtwara na kobo. Oh, the uncle breathed a sigh of relief when he came back. Ii. Never mind ũndũ ũcio. Ii. Ndũrĩ ũraikarĩrwo thĩ. Eh, kahia cũmbara apu rĩ Ii. nĩ marĩgĩa gĩikaro na mamawe. Ndũ he tata ũramũragia kahiũ nĩ onire tarĩ wega ũrekire we. Yakĩtirie na kĩ? Niĩ ndinamũruta cabi mũhuko. Ii. Nĩ ũrane. Ĩ, ũraneire. Na ndananjĩra ndigathiĩ kũndũ. Ii. Ningĩ aniko arakĩrakara nĩ mwarĩ wa nyina ndĩrainũkĩtie Ninganie maica makwa mothe ndĩ ndereba ndirĩ ndahutithia kĩ. ngari. Arĩa maragia kũmwĩra atĩrĩrĩ, you are not getting the point. Ndũracina minute. He plug hakiri-inĩ. No kahiũ is slow. He's not slow. He's actually he's quarter to. Ege process. Process yake rĩ yake rĩ Arĩ o 2G. Ndarona ahĩtĩtie. Ithuĩ ngari ndirathiĩ nayo. Ndamwĩra nĩ njihũru maguta. 23 million. Mũthĩni kwĩhutĩria kĩndũ gĩa mũto gĩtongane ũũ. Na nĩ mama. Na nĩ mama kwanja na mama no nĩwe ndahoire irua. No, he is not bright. Gĩti tuo twahoire irua. Na mama akoragwo arĩ ma ya mũndũ. Rĩu kĩndũ kĩa mama guo rĩ. Actually, his girlfriend has threatened to dump him. He's reconsidering. She is reconsidering. Gũtiga kahiũ. Yeah, hey. If that is the way he will reason as a father. Ciana ciake nĩ igũkorwo na ũtũũro mũritũ. Ĩ nyamũ ĩyo nĩ thii Ngai man. Nĩ ngari muona. Kĩnũngi nĩ rakĩigua tarĩ ũndũ. Atĩrĩrĩ, ayayayaya ĩ, ndahĩtũka V8 igĩrĩ. Ndaigua morania iko nini. No kahiũ rĩ. Nyamũ ĩyo nĩ ĩramia ĩrameria. And the perennial nincompoop has not even said anything. He has not even apologized. He just left. Na TJ kahiũ Nĩ kahiũ ga karaũ. nĩ kahiũ ga karaũ. Ah. Kilifi Pwani. Naam. Ehe. Nazungumzia pale kidogo kuja watalii wa bei pale Mnarani. Yes. Mnarani Kilifi rĩ. Yes. Ye, ye, Yes. ye, ye. Pale kuna hoteli hapo. Si ya hela ndogo. Ye. Handu hau nĩ gacigĩrĩra Yes. gekundu ngiri ĩngĩenyera mũno Aca ona ngiri ndĩhotaga gũthiĩ nyoika. na ti ĩmwe nĩ ũnyitithanagia ngiri cigana ũna. Yes. Ii. Na nĩ gũgĩũkaga ageni ona matarĩ hana ngiri. Mokaga na mbeca cia kĩmabũrũri, yani sarafu za kige za kigeni. Naam. Mbeca iria igwetagwo nĩ gĩkama wa mwaura. Ndora ĩmwe. Gabenje ĩngĩ wanjĩrire nĩyo ĩ value nene mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ ya Kuwait. Yes. Ii. Ĩtagwo dinar. Ii. Yes. Yes. Ii, nĩ mokaga na icio. Rĩu andũ a Kilifi rĩ, maratindie hũrũrũ-inĩ cia iria. Yes. Ii. There is this Russian business mogul and dollar billionaire wĩtagwo Roman Abramovich. Ehe. Yes. Ngamũigua. Nĩ arokĩte na gakurutũki gake. Atĩ gakurutũki. Ka mũthemba wa meri iria twatarĩria haha ciĩtagwo yacht. Ii. Na andũ he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraiguĩte ta icio tarĩ vipindi, ndĩretĩkirie ndona ũhoro ũrĩkũ. Ona kanyamũ kau. Yes. Rĩu nĩ twamahaire ũhoro ũcio. Ĩĩ, nĩ twamahutĩirie haha thikũ itarĩ nyingĩ thiru. Yes. Ii. Nĩ aragĩũkĩte with an ocean ready yacht. Iyo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kuga ĩyo rĩ, Ehe. no yume o Dubai yũke na maĩ nginya kũndũ kũrĩkũ. Nginya gũkũ. Yes. Ĩtekũgĩra stage cia kũrũgarũgama. Hapana. Kana ĩtegũkuo nĩ makũmbĩ. Ĩyo nĩ hũrani. Yes. Well, Ii. ndendeirio ũru. Amwenderia ũkĩigua mamwendeirie atĩa? Nĩ ndora milioni 700. We. Yes. We. Ũhũrĩte na mbeca cia Kenya ciroka kĩ? Ndĩrona ta ithabu rĩroka kĩndũ 9.8 B. Yes. Gatarũ kau ka mũthuri ũcio nĩ ka 9.8 billion. Yes. We. Ii, andũ maratindirie hau. Ah, rĩu, kasimu jamani. Babu. Ile ni ya nani ile? Ah, ile si ya Kingi bana. Hamna, hamna. Hamna, hiyo si ya Mong'aro kabisa. Hajoho afiki pale. Joho afiki bei. Hapo hamna. Hamna. Cia itanga cia kũu nĩ maciũĩ. Ambaye ana meli mithili hii Ii. si wa hapa, aitwa Azam, ni wa kule Tanzania. Ii. Na yake bado haijafika hii. Bana, hii ni kama sinema bana. Hii James Bond hii. Ndĩramĩonire ĩkĩnyagio mbica nenda-inĩ. 9.8 billion Kenya shillings. Na ndona nginya ngathĩti-inĩ ĩyo ũmũthĩ. Yes. Nginya arũgamĩrĩri a security onao nĩ amaku. Yes. Ũhoro wanjia gũtamba rĩ. Yes. Nĩ marathire onao magekĩre makamenye ũcio nũ. Aya, aya metagwo the Coast Guard. Yes, yes, yes. Ii, na aya angĩ a jeshi metagwo atĩa? The Navy. Navy. Na ũrũgamĩrĩri wa birithi. Yes. Onao nĩ marenda kũmenya ĩ ũcio nũ. Ona nginya andũ a metagwo maritime, metagwo atĩa? Ĩno ya meri. Tiga ũndũ ya ndege nĩ KAA. Ii. Ĩtagwo atĩa ya maĩ-inĩ? Kenya Ports. Yes. Ii. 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 Nĩmendie kũmenya. Ii. Thigari no mũhaka ithiĩ. Ai, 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 ai. Hii ni gani bwana? Hey. Inakaa kama spaceship bwana. Hii hatuchui, hatuichui. Hii hatuchui bwana. Ai, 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 goril bwana hii. Ai, hii sijaona. Ii. Najua tumezoea ile ya wale wa baba. Ii. Ai, hii bwana ghorofa 4. Ii. Na haijabeba gari, imekuja tu kutembea. Mwaka nasikia ni ile mzee ya Chelsea. Ah. Yaani sisi tunakuwa mashabiki, mtu ananunua meli na pesa yetu. Mashabiki tu, ya, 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 ya. Hebu, wewe yeye, wewe yeye. Ii. Simamizi atuangalie license. Ii. Angalia kama miguu iko sawa. Mwambie aweke kando. Halo. Halo, sir, are you the captain? We maithia na tũtarũ kũu maĩ-inĩ. Ii. Are you the captain? Ii. Of this vessel, vessel. Ii. You are the captain. We would like to see your insurance details and documents. It's none of your business. Na logbook. Na logbook na utupatie mpaka license ya kuoperate kwa hii territorial waters ya nchi yetu. Tondũ agĩbatiĩ gũ seek permission ya kĩndũ gũkũ Kenya. Ii. Ii. Umetoka wapi? Ii. We've been doing a leisure cruise, and we'll be going to Madagascar. At Madagascar. Sinasikia rais ya huko alikanya kichwa kubwa kubwa. Sini ule TJ Basweri. I don't understand what you're saying. The bus is in here. Huyo bosi yako wanaitwa nani? It's Roman Abramovich. Ati? Roman Abramovich. He's a dollar billionaire from Russia. Ngoja komanda akuje. Hebu ngoja tungu, wacha tungoje OCS. Umesema naitwa Romano. Ni ule ya mpira. Yes, apparently he owns a Chelsea Football Club. He's and he's got other engagements just. Paka ameandika mzungu amubebe. Ai ya Mungu kusikia bwana watu wako na pesa. Now this one approximately how much if I nikichukua cash? Well, it'll set you back $700 million. Ah. Ai. Ah. Na wacha nikuulize ndio tuelewe. Kenya nana kuna kama hii Kenya? Nobody. Hata President Ruto ana. Na Rekiji. Who's that? Una ay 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 ay. Pana kore promesa hii kitu ni pesa ngapi? Na hapo ni billion. Nyambu yako na 9.8 billion tabo metarire insurance itheri. Yes yes, ona heona 2%. Oyo ngeterere nyamu ĩyo nĩ ĩrathiĩ na crew members ta kĩbao. Yes. Na marakĩrĩhwo na dollar. Yes. Ii. Kembo ile nyumba ya bunge ilijengwa na pesa ngapi? Bunge Towers. Walijenga na ngapi? Ilikuwa kama bilioni 7. Kwa hivyo nataka kusema hii inaweza pepa wabunge wote. Na ipagizie. Na mati. Na ile nyumba kubwa Nairobi inaitwa Freedom Towers. Freedom Towers ile iko hapa ile. Hiyo ilikuja ngapi? Freedom Towers yangĩtwara mbeca cigana? Okay. No, Ile kĩndũ ithara. Ii, tondũ UAP nĩyo yakĩndwara ona I think 4.7 B. Yes. Ii. Na muko wangapi hapo ndani? Sasa hata tulikuwa tu patrol ya kawaida, patrol kwa maji, tulikuwa tunauliza we the captain, would you maybe ongea na boss, mwambie sisi tu ni watu ya the Blues Chelsea. Tuna support Chelsea. Tuingie at least tuone. People are rolling in $9.8 billion yacht. Yes. 9.8 billion shillings. Yes. Ni ora roll nayo. Na ni ndari busy. Riu arauga oke Kenya. Just take me to the East African coast in Kenya. I just want to have a good time. Atĩ nĩ aigua he handũ hetagwo Kilifi. Yes, take me to Kilifi Mnarani. I'm going to go there and see what's going on. Yeah. Ai kwa ni mbeca icio nyuaga mbeca cigana? Na nä yachite gũtirĩ atĩ bei yaku ĩrehera. Aca. They customize it for you. Nyamũ nĩ wĩtware kĩganda kũrĩa ithondekagĩrwo. Iyo na njũkĩ rĩ mida mĩrĩ. Uge ũrenda nyamũ ĩhana ũũ no ũũ no ũũ. Yes. Yes. Mũndũ ũngĩmĩgũra gũkũ rĩu no ngao rĩu. He, D, D, ya, ya, D, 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 ai. Mũndabadi angĩbunja karimũ rĩ. Aca onake bado. Ĩ ahate kĩrĩa gĩothe enakĩo. No nĩwona indo ciake ciothe ndangĩigĩrĩra rũĩ. Ndangĩigĩrĩra makũmbĩ-inĩ. Ona Ephraim ndangĩkinya ĩyo. Nyamũ ĩyo nĩ ya 9 point. Na ti gũkiuga atĩ that is the only thing mwene arĩ. Yes. It is one of his toys Many, around. I understand he has many luxury yachts and planes, private, yes, and commercial. Rĩu no akĩona rĩu nĩ mũndũ ũkĩrĩ ona tũindo angĩkorwo ĩyo nĩ ĩmwe ya indo ciake nyingĩ. Ai, gũkũ ndirona. Una Moses Kuria. Ai, ai. Ona kawa jiko. Arutako. Urenda kuona gavana, gavana wa tamu igĩrĩ ndangĩkinyĩria nyamũ ĩyo. Tũraria ũhoro wa mũndũ wĩna ũtonga, ĩ ũtonga wake ũngĩturanĩrwo. Yes. Angĩkorwo nyamũ ĩyo mĩte 10B. Nĩ 10. Mĩte 10B to gũtikĩagĩte other related cost. Yes. Nĩgetha ũgũre nyamũ ya bilioni ikũmi rĩ. Yes. Ũrabatara gũkorwo na ũtonga wa at least A six hundred. Yes, 70 upwards. Yes. E, In the 70 B. upward of 100 B. E. You're supposed to be a maybe a dollar billionaire. Yes. Yes. Nĩgetha ũigĩrĩre nyamũ ta ĩyo. E. E. Ona wajigi. No Uhuru akĩenda no agĩe. Uhuru mangĩmĩũmbanĩra me mũhĩrĩga rĩ. Ĩ mamiũmbanĩre. Yes. Na mũhuhu ũguo ũguo. E. E. Acio mangĩmĩũmbanĩra ta mũhĩrĩga rĩ. Yes. No magĩe. Ii. Ndirona mũndũ ũngĩ. Aya. Ai, ona kabogo. Ai, ako kwa ndege. Ai, ai, ndiani ndirona. Ndirona. Ii. Ndirona. Ona ndang'e ĩrĩa ĩtagwo Humphrey. Ah, hihi angĩhinyanĩrĩria biũ no one Yes. no one maũndũ mangĩ angĩamba gwĩka. Ii. Eh, ĩyo andũ no makinyithanie me sako. Mũkaunanaga o mũndũ thikũ igĩrĩ igĩrĩ. Ii. Ĩyo ona mangĩrehe kĩmenyithia gũkũ kameme-inĩ kĩngĩtũra kĩranaga. Nĩ wĩriragĩria meri kebu rĩu wĩna meri kebu thogora nĩ mũbacĩrĩre nĩ birioni 10. Ai, ah, ah. Ũcoke gũthondekwo kaũndũ nĩ Stacy Ii. na gathemba. Ii. Wa Susana nĩkĩ wakenga ũguo katarĩ meri. Thogora wa nyamũ ĩyo rĩ, nĩcio mbeca iria tũrathiĩ gũkomberera na gũkũ nja. Atĩ tondũ ndũkũrĩa ũragũrire kamarendia wega atĩa birioni 10. Aya. Now you know. Ah. Eh, thĩ nĩ igĩrĩ. Ah, hamwe na yake. Ya wakagũrani. Yes. Na ngĩyo nĩyo ya wakagũrani. Rĩu nĩwe ũmenye macambĩki ma Chelsea rĩ, Ii. ndang'a yanyu nĩ mũmĩigaga wega. Ah. Ii. Eh, andũ mahĩngĩcanĩte kidogo. Ehe. Eh, na his beloved. O gĩkurumi nĩ mũthuri. Yes. Eh, mena mitimia rĩ Ii. wake handũ mahĩnganĩte hanini. No warĩa mbeca cio ũngĩ. You see gĩkurumi rĩ Ii. is one of the unique people in the rural areas. Ii. Eh, tondũ nĩ arĩ biacara yake. Ehe. Eh, nĩ blacksmith. Blacksmith. Na andũ acio ti aingĩ matukũ maya. Ti aingĩ. Ona ndigwĩciria CBC nĩ ĩthomithagio ĩyo, nĩ gwetagwo ta kothi. Because one again, You see, the modern world Yes. has The technology. and ignored those kothi icio cia tene wa tene. Yes. Ii. Na automation nayo ĩkĩma drive out of Ii, out of business. Ii. Tondũ we nĩ arĩ gĩtagwo gĩkama kana gĩtagwo ikama. The anvil. Ikama. Yes. Ĩrĩa ya kũgũthagũthagĩrĩra kĩ? Ihe. Cuma. Ii. Rĩu nĩ agĩthondeka mũno speciality yake rĩ nĩ ibũi. O nĩ mũturi wa ibũi. Yes. Ehe. Eh, na thururu. Nĩ ahana gũtura nginya ndarĩ. Ndarĩ. Eh, tarimbo. Ii. Yes. Ehe. Eh, na indo ciake ti fast moving. Eh, nĩ ũhũthũ. Tondũ ekwo audit rĩ, eh, last year arendirie ibũi ithatũ. The last financial year. Yes. Kĩndũ gĩthiaga mũno nĩ mathanwa. Yeah. Mathanwa, they are still in use. Yes. Ii. Eh, na macembe. Ehe. Tondũ nĩ athondeka ona kĩ? Nginya macembe. Onamo. Aya nĩ agũgĩturanga angĩkorwo nĩ aturaga nginya macembe na theci. Nĩ aturaga Ii. na reki. Yes. Ii. No reki ti mũno. Ii. Rĩu arĩa maingĩcanĩte na mũtumia nĩ rĩrĩ, mũtumia nake gĩkundi makoragwo nakĩo rĩ, Irĩrĩ. Eh, nĩ ma-investire project nĩ mwĩ gĩkundi nĩ mũikaraga thĩ mũkonania atĩrĩrĩ, Ii. nĩ tũbatiĩ kũ-generate kĩndũ gĩtagwo gũthondeka kĩndũ gĩtagwo income Generating. project. Maita maingĩ it never ends up well, it ends up in premium. Ii, tears. Yes. Ii. No rĩu acio no magĩthiĩte wega magĩconsultire Ii. magĩũka haha Nyairobi ĩno ĩ haha. Eh, makĩgũra PA. PA nĩ public address. Public address ya thibika 4. Ehe. Ti nene Ii. no rĩu nĩ magĩkomborithagia mathiko. Ehe, eh, magongona loko. Small local occasions. Ii. Na nĩ makoretwo magĩthiĩ wega tondũ ĩrĩhagio ngiri 15. Eh. Ĩna mũ DJ wayo. Ehe. Ĩ mũtekinician. Ii. Rĩrĩ maũndũ maingĩ. Oh, nĩ mandĩkire nginya mũtekiniciani wao. Mũndũ matigĩkĩmenya ũhoro wayo. Ii. Na mũtekinician ũyũ no mwana wa ũmwe wao. Ehe. Eh, koguo they are okay. Ii. Yes, rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ, gĩkurumi rĩ, nĩ acumĩkaga mũno nĩ kuona mathabu marĩa mekagwo makĩ Makamero gaka. Tondũ itũra nĩ rĩaiyũkirie Glory Daughters sound system. The Glory Daughters. Metagwo Glory Daughters sound system. Yes. Itũra nĩ rĩa maiyũkirie, so nginya kanitha kuo nĩ maheo kĩ. Kwĩna kaũndũ handũ kamero kao nĩko gakomboragwo. Yes. Rĩu harĩa marahĩnganĩra rĩ, gĩkurumi nĩ erega gũkorwo nĩ gathitoma. Maita maingĩ gathitoma ya sound yoka rĩ, amaribaga kwĩ mũtumia tondũ sound ĩyo ĩikaraga kũ? Oh, Kwa gĩkurumi. Aha, ii. Yes. Ii, nĩ ũkora itũra rĩu gĩkundi kĩagũra kĩndũ ta kĩu kĩigagwo kwa mũmemba ũmwe. Nĩ kuentrustagĩrwo custo Ii, custodian. Yes. Na mũno ũrĩa ũkĩrĩ na wariĩ na security. Yes, rĩ mũtumia wa gĩkurumi nĩ turenjara wa gĩkundi kĩa ngurũrĩ Daughters. Rĩu gĩkurumi ya approachwo rĩ, aramenya tondũ igongona rĩu rĩmũkĩra. Yes. Na sound ĩyo ndĩrĩ maũndũ maingĩ tondũ ĩkuagwo na ndu Na nduthi. Yes. Na technician akĩrĩ ho. Yes. Na tondũ mũtumia ya wĩrĩ aramenya ici itigũthiĩ gĩkundi. Aya, ehe. Yes. Arĩa cia gĩkundi. Yes. Aroria mũndũ ũcio, mwĩna mũndũ wa gũtereba macini ici? Arerwo ĩĩ, twĩna mwanake wa kanitha ĩ nĩ ũhoro wa kĩ wa macini ici. Kĩrehe 10. Muoe kĩ? Muoe macini. Mauga igongona nĩ rĩarĩ nĩ rũciũ, ciko cia thinacara. Itigatukithie. Yes, ndio. Mũrigo ũreka atĩa? Mũrigo ũrakĩgĩrwo. Na ĩkũhumbĩra nginya na kĩandarũa gũtikane ta gwĩ kĩndũ kirimino. Kirimino. Mũrigo rĩ, ũragĩthiĩ na ta ũrĩa mararĩkanĩire rĩ, ũraco Ũracokio thinacara ĩtanakinya. Yes. Mũthenya ũngĩ he handũ ũrarĩ ũthiĩ wĩra ĩ. Mwanake ũrĩa ohaga rĩ, arera atimia nĩ hagĩa ũgwati wa gĩthĩna gĩoka, tondũ amplifier ĩrĩa ĩhũraga thibika icio rĩ, nĩ hĩu. Waigua? Nĩ hĩu. Gwatuĩrio rĩ, kũrerĩkana gĩkurumi rĩ, sound nĩ ĩrarĩ mũrĩmo ũcio. Nĩ ĩraringĩtio rũĩ. Yes, na nĩ ndũĩ nĩ nyandĩke Glory Daughters. Atumia marauga ithuĩ tũtiũĩ kũndũ sound ĩrekĩte atĩa. Ĩrakomborithĩtio. Yes. Gwatuĩrio rĩ, they zeroed in on gĩkurumi. Yes. Mũigi wa sound rĩ, Yes. nowe mũmĩkomborithia. Atumia marauga atĩrĩrĩ, watho ũmunyaga kĩ? Kahũa. Yes. Na watho oha nginya mũndũ ũrĩa wa wandĩki wawandĩkire. Marauga gũtirĩ wandana wa mũgongo. Kirimino nĩ kirimino. Marauga nĩ mekũmũikia kang'ũriũ nginya arehe mbeca ciao na athondekithie kĩ? Macini ĩno hĩu. Ya amplifier. Rĩu mũtumia wa gĩkurumi nake rĩ, you see, ndangĩ defend na ihenya tondũ nĩaona there is a glaring There is glaring evidence. Yes. Aragĩteng'erio bũthiti. Aya, gĩkurumi nĩ ekũhĩkwo. Nĩ ekũhĩkwo 10 ici arerwo kwanja ũrĩa aratirĩte ta DDO taũni rĩ, ta DO taũni rĩ, ambe amabange kĩrĩa ararĩhirwo na ngiri ingĩ 14 cia gũthondeka amplifier. Waigua aretio rĩu hakuhĩ sate. Yes, ndio. Rĩu aikarĩte hau rĩ, rĩu mũtumia nĩ egũka kũrehe ũcũrũ. Rĩrĩa bũthiti. Mwanyitanire munjohithie. Gĩkundi kĩu mwanyitanire mũtũnyarire tũrĩ athuri anyu. Rĩu ndĩ korokoro. Ndĩ korokoro nĩ ũndũ wa indo ndutĩire mbia. Niĩ ndĩrohwo nĩ inanda ngũrĩte. Ũgũrĩte na mbia cigana inanda icio, gĩkurumi? Mbeca cia gĩkundi ndũkũneaga. Ta nyonia mbia ciaku hau macini-inĩ ĩyo nĩ cigana. Ona rĩmwe tiga nĩ kĩriganĩro nyonaga to rĩu ta ũndĩhagia maita matatũ na mũcemanagia rĩmwe. Gĩkurumi, ndakwĩra indo icio cikoci citũ, cikoci cia kĩgĩkundi, ũcoke ũcinyite nama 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 nama, ũcikomborithie na ithũkio. Na ndũnjĩre. Atiriri, ndakwĩra ũũ, mũtumia ũyũ, wakorwo mũtirandekereria gũkũ, ũratĩmĩra ndũnyũ njerũ, we coke kwanyu. Nĩ ũndũ wa kamero kene. Ĩĩ, mũndũ acokaga kwa oro ũguo. Ĩĩ. Eh, we nĩwe mũhũthũ, ona niĩ nawe nũ mũkora. Nĩ waigua ũrĩa aranjĩta ũyũ? Nĩ mwaigua kĩndũ gĩothe gĩkĩ kĩhihagia gĩkoragwo kũu mũciĩ nĩ gĩakwa. Na mũciĩ nĩ gwake. No nawe we mwene. Ĩĩ. Indo icio ci kũu nĩ ciakwa, gwakwa ti thitoo mbere ndaya. Na indo icio no ngĩtara wega, tondũ nĩwe ũkoragwo ũturĩ cara wao rĩ. Maũndũ maingĩ nĩwe ũrutaga kĩ mbia. Tũbatiĩ ona tũkorwo nuthu ya mbeca icio nithuĩ tũneagwo. Gĩkurumi rĩu nĩ ũracumĩkĩra indo ciene, ũcio nĩ tamaa. Ndĩrenda wĩre wa Tamaru na wa Esteri, tondũ nĩo mandĩkithĩtie cira harĩa. We ndũngĩandĩkithia, ndũkahamũrithio gũkũ. Ũmere atĩrĩrĩ, kĩũndũ kĩu niĩ ndingĩriganĩrwo. Ndanohwo maingĩ nĩ ũndũ wa cikirabu meto, no ndirĩ ndohithio nĩ andũ mangonie. Githĩ ti mbeca ciene kũneana? Ndĩramanengera ndĩmarutĩre kũ? Wĩkomborithia indo ciene, ũcoke ũthũkie, na ndũrenda kũmanembia. Ithe ti kũmarĩha ũkũmarĩha inanda ici ci goro. Kaciaragia nginya matu-inĩ, irathondekwo na 14,000 to irohwo cethi rĩu rĩ. Acithondeki meho na mathogora mekĩ meho. We nĩ ũmarĩhe. Wohoru reke mbuthĩre thĩinĩ mũngae ũguo nĩguo wendaga. Ona tarimbo icio cia uthi wendie na iciko na thururu. Mũnyitanĩte mũnjohithie. Ngweherere. Ndĩrohwo nginya nĩ kambuni ya ikundi. Ĩ nĩ cira gũkĩritũha rĩu ndĩ muohe. Na wakiri wao rĩ, nĩ mũka wa niĩ. Ĩ wakiri wĩ gatũ. Ĩ Harrison Kĩnyanjui wanyu rĩ, nĩwe ĩ ndiriani ti inyuĩ rĩu. Ĩ Mbũrũ wa macua. Njanji tua cira na kĩhoto, njohwo tuonagwo njera-inĩ citũ. Ĩgũkĩra o mũthuri ũcio rĩ oithirio nĩ mũka na gĩkundi kĩao. Mũtigwo mũkĩendia ngandania na makondo makwa, tondũ nĩ mũmeriragĩria mũno mwĩ gĩkundi kĩu kĩanyu. Mwĩtuga atĩ mũroka atĩ benchmarking ya ngandũ, mwendaga mũgũnda wakwa. Rumi rĩu nĩ agarũra cira. He is not admitting liability. Yes, indo ciothe ciĩ kũu nĩ ciakwa na gũtirĩ ũndũ ũngĩ nje Ũngĩnjĩra. Nĩ ũkĩohwo. Ningĩ andũ acio a gĩkundi kĩu mũrĩ mwandĩha kũmũigagĩra indo gwakwa. Thito ingĩ mũtarĩra mĩeri 8 rĩ, to nĩguo mwakĩgũrire rĩ, mũngĩrĩha mbia cigana? Citingĩiganĩra kwa wa Tamaru, citingĩiganĩra kwa wa Ngoigo pana. No mũtikũndwara gĩthemba kĩu. Nĩũĩ wega ona tũgĩcikomborithia he mũndũ ũrĩa ũparĩtaga macini icio. Eh, ndamũhethia thimũ, ndĩramwaga. Angĩthama Kenya rĩ, citingĩrutaga wĩra. Hau nĩ agũkĩrĩha gĩkundi. Rĩu rĩ, it is a case between the Glory Daughters and one Paul Gikurumi. Yes. The village blacksmith. The village blacksmith as the accused. First accused. Yes, cira ũcio nĩ ũracokio civil. Ũratuĩka macoke level yake. Level ya out of court. Yes. Tondũ nĩ kũronekire ũndũ ũcio rĩ, it has a very serious ripple effect. Ona borithi ciarora cirauga ũhoro ũcio nĩ ũthi warĩrĩrio gwa ci gwa cibũ. Gwa cibũ. Ndatwecokanio na mũciĩ. Yes, rĩu nĩ kũragĩthondekirwo payment plan ya ũrĩa ũhoro ũcio ũgũtwarwo kĩ. Ũgũtwarwo ũrĩhwo. Yes. Rĩu gĩkurumia rauga atĩrĩrĩ, macini nĩ tũgũthondekithia, no mbia ici nĩ mũrauga ndĩrarĩhĩtie karothwa iramũha. Macini nĩ egũturithia. Nĩ ngũturithia cibũ. Ĩĩ. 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 Ndongie kũno ndĩrathiĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ ngũturithia ndongie atumia arĩkũ. Aya. Ĩĩ. Ĩ nĩgetha makĩarahũke matwathe. Na matuohithagia. Gĩkurumi nĩ gũthondeka mĩario. Aca cibũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona we mũthuri. Ĩĩ. Nĩwe watangire indo ciene. Yes. Ĩĩ. Rĩu gĩkurumi Ĩĩ. indo icio nĩ ambĩte akauga itigacoke gũka gwake. Ĩĩ. Cibũ aramwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũndũ ũcio no mũhaka maiguane na mũtumia wa Wake. Yes. Tondũ nake ena right. Ĩĩ. Ĩĩ. They are equal stakeholders. Ona nĩ akĩigaga kuona agakia ĩ, njagage toro. Macini. Ko nĩ iria icuragio na gũkũ wima na mataharĩ. Ĩĩ. Nĩ atĩa atangĩrauga ũyũ? Angĩohwo ICC. Ningĩ agĩtwarwo cici mũratewa kana manyani. Thibika na nĩguo ing'orotire. Ũrahutagia ciene nĩ kĩangorwo nĩ ng'oro tu. Ndwete ciaku itarang'orota. Ĩ nĩkĩ mũthuri ũyũ? Ndũture ciaku, githĩ ndũturaga indo? Ithuĩ ndũture thibika cia cuma citarĩ ng'orotaga. Cibũ mũndũ atũraga wĩra ũtarĩ warehe mbeca onakĩ na atũraga hau otaga mwaki agĩcina cuma. Na ndarĩ etio nakĩ arĩa mamũrĩhaga nĩ arĩa mena mĩgariũrĩre ya kĩmondo na ti mbeca ina kũrĩa irĩ. Nĩ gũcokia ngatho. Rĩu mũndũ ta ũyũ kũngĩ na nĩwe ũĩ andũ kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ. Ona mũthikabu nĩ amũmenyire. Mwanake ũcio mũretanga makindia ngandũ gĩtoero rĩ, nĩoĩ ici ciararĩ oyu. Maramu ũyũ nĩ moyaine. Nĩ moĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩ ũihua na ĩrĩa. Ũyũ amagwetaga ahingĩte maitho. Ĩĩ. Na ndarĩ hĩndĩ etaga mũndũ mũcee huyo kana ng'ania. Ĩĩ. No, they are protected. Almost like ciĩtagwo atĩ indo ici kũ protected nĩ state. Protected area. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Itũra nĩ rĩtuĩkaga very offended kwanja mũmwagĩire handũ. Ĩĩ. Especially Magongona maneneha nĩguo mweheragia ndĩritũ. No maya manini rĩ, Ĩĩ. nĩwe mũhũthagĩra. Mũramũima mweke wa kwaria tondũ kwĩ mũthikabu. Ĩĩ. Kana nĩ tondũ kwĩna ageni mararia ithũngũ. Na mostly rĩ, Ĩĩ. MC acio a rũgongo rĩ, matikoragwo na maũndũ maingĩ. Ĩĩ. They have a set piece. Actually rĩ, amba akarecruit the entire locality. Yes. Nĩ moĩ mũhũrithĩrie wake wa rũhĩ. Bas. And it's always very funny and animate. Kĩu nĩkĩo kitambulisho. Atĩrĩ, kusangara, kusangara, kusangaria, kusa. No nĩ kũgĩaga ituĩka. Ĩĩ. Atĩ ituĩka. Ĩĩ. A generational shift. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ĩĩ. Ehe. No atĩ rĩu Gen Z matirĩ na colonialistic mentality. Ehe. So they don't fear. Ĩĩ. No, there's a generation nĩ monire colonialist. Ehe. So Ĩĩ. they matiarĩ na maũndũ maingĩ ma kuga atĩ mũndũ ũyũ witũ rĩ, Ĩĩ. kaba we gũkĩra ũ. Ĩĩ, gũkĩra ũrĩa Rĩu ũngĩ. nĩ kũgĩaga generational shift. Ĩĩ. Yes. Ehe. Sometimes it is a hostile takeover and sometimes it is a natural selection. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Na mũno nĩ ũkoraga rĩrĩ Ehe. o MC ũcio wa itũũra rĩ, mũrũ ũyũ akarahũka. Nĩ mũi no ndirakũra. Tũratathi tũtũ mũnene twakwanĩrĩra ngari nĩ tũranema gũthoma. Kwanja ngĩriganĩrwo nĩ mĩwani. Nĩngwenda mũriũ wa niĩ ũka kĩogora. Nĩwe ũgũtongoria haha hatigaru. Ĩĩ. Kaigua yes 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 horerai mũtherũ hĩ. Nĩ ũcoke ũinithie ndũmbũrũ. Na woithie atumia ikinya. No, it happens like that. Na nĩ maingĩhagia, yes. Yes, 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 thank you. Na kĩgũtha wacoka Nairobi ũngeithanĩrie Simba Center kĩro nĩtũire. You know they like association. Beni gĩtha ithe wa Daisy wacoka ũngeithĩrie mjoro na hau ũngĩkorwo nĩ ũkũhĩtũka maguta marenjoka. Kĩro matitũire. Na ũngĩthiĩ Plumis the Clam handũ hau he kaũndũ ndekaga itanacoka kwĩ mwathani. Akuga nĩ macemanagia na Amutahi Whispers. You see, when that MC now starts talking about defunct entities. Society nĩ menyaga nĩ gũkũgĩa ituĩka rĩa kĩ rĩa ũtabania makauga ũigua manuguna rĩrĩ ithe wa werũ thikũ ici werũ thikũ ici nĩ aratukania maũndũ. Yona nĩ aiga kamero thĩ agacũnga. Nĩ etĩte mũthikabu wa kidiko nĩ maita mana. Ĩ, na kaĩ ũkũrũ nĩ mũru ĩ. Ithe rĩu ona nginya thikũ ici ndarũgarũgaga na gũkenia ciana. Atiriri, kĩrĩa kĩngĩtũma ingĩre na ũcũrũ ihoerwo nĩ kĩ? Makanjia kwĩharĩria. There is always a time, yes, to exit the stage, yes. Anå igua okĩra akauga Warugaga nake nĩ acobokaga gũkũ nĩ ũndũ wa member parliament na ũyũ ũratũtongoria gũkũ aciarwo ngĩonaga nĩ niĩ ndarĩ master ceremony yo yo hiki wa nyũkwa nyũkwa kĩikare nĩ ndekire atĩa? Ndatabanirie. Ndatabania mwecimiwa. Rĩu ũmũthĩ ũyũ njikara haha ngarĩrio. Oh, they are wonderful people. And somewhat andũ acio nĩ matũraga matukũ maingĩ mũno. Mũno. They Mũno. live for long. No, God, you see, they are graceful people. They are happy fellas. Yes. Nĩ matũraga mĩaka mĩingĩ mũno. Yes, and they bring some nice charm and a good mood. So they have there's a reason for them living long. Yes. Ndanjirie gũtabania gũkũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩciria nyanja. And they know a lot of history. Ah, no moĩ andũ na maũndũ mũno. Geography akĩheana. Constituency ĩno yanjia rũĩ-inĩ yathiĩ yanyita forest hanini forest nĩ tũrĩ kĩenyũ kanini kĩrĩa kĩnene gĩ constituency ĩno tũrigainie na nĩkĩo tũnyuaga maĩ mao marĩa tũnyuaga nĩ ma kĩgumo tondũ njũĩ citũ cikĩrĩ ngurumo rĩu tũnyuaga marĩkũ na nĩ gũkũ nĩ kwarĩ mũtongoria njamba mũno wetagwo Kĩano. No, they are very informed people. They're thoroughly and they are very passionate. Ona maugaga gũkũ nĩ ngwenda mbarĩ ya mũhari ngĩe mwaria acera mbarĩ ya mũhari, please, please, please. Na kwaga mũndũ, he knows who to appoint. Exactly. Ona nĩ hokaga mũndũ akauga ũcio ndekũhoithia ũka wa mbethi. Oh, they are good human beings. Yes. And every locality has either one or 2. Yes. And they are recognized mostly by the church. Yes. And society. Yes. Haya, haya, haya. Nĩ mũkĩ ũrĩa tũrutaga mbia. And a lot of cash flows through their hands. Yes. And mauga, hey, ici ndirĩ ndanyita ta ici. Harĩ kamũndũ kare groom to take up that role. Ĩĩ. And they are good people. Tondũ rũgongo rwa gwitũ ũcio rĩu nĩ materenjũ. Ta materenjũ. Nĩwe ũtongoragia kĩ? Maũndũ. Maũndũ. Tũtiakĩanjirie na mũthuri ũyũ twĩrĩga gũthiĩ kũhurũkia kũrĩa Iego. Wanjigua. Acio rĩu nĩo twakora. Marĩ andũ arĩa rĩu influential nĩ maratongo. Nĩ maratongoria. Yes. Rĩu tũkĩte tũkĩte oro ũguo. Yes. Gũtiaga. Every locality has one And or they, two. and they know the people who moved from the locality and came to Nairobi. They know where they work, which company, which road, and where they live. They research. Nĩndakena mũno nĩ kuona mbũrũ na nĩ ngũĩ no ũraruta wĩra wega kũrĩa kwa ngathĩti ya People Daily na igathĩti rĩu twanjia na matiba. Wanjindo. Twanjia na Wanjindo ĩrĩa augaga let the people anga mũtikĩũĩ inyuĩ arĩa mangĩmenya nĩ amarika matiangu. Kaugaga let the people Decide. decide. Riarĩ rĩa matiba rĩgĩkĩhũrwo nĩ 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 mbarĩ ya Njomo. Rĩu nĩ wega mũgakĩmenya ũguo. Na nĩ thengio mũirĩtu ũyũ wa Elisabani arutaga wĩra nyũmba andũ aingĩ anyu mũtangĩmenya ĩtagwo Kenindia House. Gũkũ mũyo gũcuka kauna ngega kĩanda. Ambatagai ya rũgongo mũkona kũrĩa andũ mahihinyagĩrwo gwĩtagwo Nyati House. Na nĩ njũĩ wega wabici icio citiarĩ Kenindia tene. Mama guo ũrĩa wakwandĩkithirie e kũu yakoragwo bara ĩtagwo Ralph Bunche Road. And there is health here. Because no one, ona Nairobi nĩ andũ aigana moĩ Ralph Bunche Road. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũ challenge. Yes. Argwings Kodhek nĩkuo wabici ya mheshimiwa yake kiumbe tiga ya thirikari nĩkuo kora. No, they Akoragwo. have a lot of touch with the local, the locality. Yes. And they know who owns properties where. Yes. Na nĩ ndona nginya Jemima ta ndirikania wahikĩire makũrĩa Gĩthumo. Nĩwe twendeirie mera. No nĩ makĩrĩ wariĩ wa gĩciringi. Nĩ wa kũrĩa Rangwe. Rangwe. Mũthiĩ mwacikũ mũtikĩmenya. Nĩ ahikĩte Rangwe. Na nĩ mũrũmeri nĩ wa ndĩra ciao Ciro Ayako. Yes. Nĩ mũrakĩigua nĩ njũĩ ũhoro. Na mũtingĩng'emeria na rũhĩ. Nĩ ngũgĩta mwaria ũcio ũngĩ. Yes, please. Nĩ ũndũ wa ithaa na itu. No, those ones always refer to the weather. Nĩ ũndũ wa itu ũrĩa rĩikaire. No, they are forecasters. They can tell which rain will rain. Nĩ ngwenda kwĩra ageni aitũ mũtikahĩkĩke. Ĩno ti ya gũkũ gĩcami. Ĩno ĩriirwo Nyandarũa. Ĩno okorwo nĩ gũtata no ngacinga. Na nĩ ngwenda andũ arĩa maraneana maĩ mwambe mũrũgame. Aiyũ. No, they are wonderful, interesting human beings. Very. Every locality deserves someone like that. Yes. Na andũ acio makorwo hapa kwa hapa. Yes. Na the local provincial administration. Absolutely. Yes. Moĩ gũspoti cabu cibona arĩa andũ-inĩ. Wega biũ. Sabu area. Yes. Headman. Yes. Yes. Cibũ. Ona angĩkorwo eha. Yes. Amenya mũnene gũkũ. Yes. Nĩ wega Mũkaburi ona ngĩikara kũrĩa thutha. And they remind you a lot about the philanthropists that have been there. Mũthuri ũcio mũraima gĩtĩ nĩwe watwekĩire nacarĩ kũhĩtũkĩra andũ metagwo metagwo atĩa aya ũgima wa mwĩrĩ a kĩmabũrũri metagwo hu nĩ ũndũ wa arĩa maraigua ngiuga hu ndiroria nũ ĩtagwo World Health Organization wakĩigua nĩwe watũgucĩirie mbia kwĩ nyakerũ arĩkũ Ia andũ acio na ĩndĩ twendaga gũtunywo pori ĩno muonaga haha. Nĩwe warehire mũthuri wetagwo Karisa Maitha. Ĩno yarĩ ya gũthiĩ na ndikwenda kũgweta ũrĩa warĩa mĩiye tondũ nĩ kũhũthĩire kũndũ gũkũ na njaguti ciake na nĩ ngũkĩenda kuona toro. Awabarikiwe sana our local village MCs. Always a vibe.